cia mwanya gitawa ngwa mathu leke thome kirira giki kiuria kiria ndirenda kuria haha kigie airitu nima hinganagiriria na anake uria ingichokia ni ati asha mwanake ndahingagiriria muiritu na nikwi andu aige makoragwo na thina wa kuga ati murwa maitu arajitia kana arera muthuri wako areheru racio na we ndaraciirie muka uguo tiguo kuri kungikinya mwanake niwe mukuru muiritu ni wake eri kana ni wagatatu na hau thutha muiritu ni eguka na areheru racio na ruracio ru wona muiritu ucio arurehe ruhuthike ona no akorwo aciari matire muoyo na mwanake uria amukira ruracio ru ni mwitikirie uigiririki uria mwanake ucio agire gukorwo naguo no umwe tu wate amukira mburi icio cia ruracio ciauma kwi mwaro wa nyina we na uigiririki wake ni agire gukorwo agiciria ati mburi icio kana mbeca icio nicio agireire guthii kuraciria muka ni tondu gikuni kiuga ni ciumaga uthoni igathi uri ungi na kuoguo mburi icio nicio ciagirire guthii kuguranira mwanake ucio ciumite kwi mwaro wa nyina nake mwanake angikorwo airitu a nyina ni wakuru kumukira we akorwo ni na guku thutha ni itie makanona ni kihinganda acoke atuike we ni ahikia muiritu na muiritu uria ahiketie ndari na mundu uramuhingiriria ni egutwara ruracio rwa muka ona ari a nyina matari aracirie uguo ni kuga muiritu ndari handu orona hamwe ahingiririe mwanake na kuoguo mwanake ndahingiririe muiritu na muiritu ndahingiririe mwanake uguo niguo kirira kiu kigie mwanake na muiritu gikorwo kihana riu tume hau tuke kiuria kingi na ni ngwiciria undu ucio ni wathera kuoguo gutire hindi orona imwe turiugaga ati mwanake ni ahingiririe muiritu kana muiritu ni ahingiririe mwanake acio matihinganagiriria kiuria kihaa kirauga I'm from Kikuyu but I can't write or read in Kikuyu I like my culture more than all. I don't know all these good things. I didn't know all these good things. What should we do as people and live well? Thanks so much, our prophet and others who are out there teaching the truth of our culture, of our people. Our life are not good. The reason we rejected our culture and follow the foreign gods. Keep it up. You are a lil for the house of Mombi and Gekoyo. Ucio ni mundu uraremwo ni gukiaria kana kwandika na githungu na gikuyu akandika na githungu no arenda gucokia ngatho ni tondu wa uria arikitie gukurana wega na mawega ma unduira wake na agakiigua no ende muno muno kurumirira unduira wake koguo andu a muthemba ta ucio no maratwikira hinya na tukona kuri undu tureka hindi aturaruta andu mitugo ya unduire witu na wona twarumirira gutire nganja ni tukuhota gukinyukia reke joe kanyagaka thome kiuria kingi ki haha muhuro na kio kiuria kiria ki haha kirauga thayo mimi niko na swali huwa naona picha za kitambo za wakikuyu wamevaa bracelet ya arm na umesema ni ya mudhejeri ngai lakini hao naona kwa hizo picha ni jabashi ya ita mena matimo so the difference ya bracelet ya mudhejeri ngai na ya jaba ni gani no muhaka twambe twitikire ati ni turi na thina wa andu aitu aria maraigua gikuyu no matingihota kwandika gikuyu aria maraigua gikuyu na angi matingihota kwaria gikuyu andu acio tungimakumaga na tukarega kumahe kanya ga kumathikiriria na gwitikira gukurania nao nigetha meriririe ruthiomi ruru rwitu ri ni kumate tungimate kiruthiomi na maremwo ni kwenda tondu ungimenyera guthii na mundu uguthekagirira ri ni ukuaga ngoro no gathengerera koguo nikio gigutuma maita maingi muno wona ndona kiuria kia muthemba ucio ngagithoma na ngacoka ngagitaura wega na wona ndagitaura ngacoka ngacokia mundu ni arenda kuga ni aiguite ngiaria uhoro wa mathaga maria mekagirwo ni muthinjeri ngai maria mekagirwo ni kigotho ngiaria uhoro wa kigotho njaritie uhoro wa kigotho ari muthuri uria wikirite ngotho iria ihuana mweri
guoko-inĩ kwa ũmotho ya mũthĩnjĩri Ngai. Na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, akarũthĩrĩria akeyũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩronire mbica cina anake a Gĩkũyũ mena matimũ, na onao ndĩronire mena mathaga moko-inĩ gũkũ icoka-inĩ rĩ, ngũrani ya anake aya kana kĩrĩa mekagĩra anake aya na kĩrĩa gĩkagĩrwo nĩ athuri arĩa nĩkĩ? Ngĩcokia kĩũria kĩu kahora na ũhoreri ingiuga atĩrĩrĩ, mathaga marĩa mekagĩrwo gũkũ icoka-inĩ, kana marĩa mekagĩrwo ngingo, kana marĩa mekagĩrwo matũ, kana marĩa mekagĩrwo magũrũ, mekagĩrwo nĩ andũ othe marĩ ngũrani, ina marĩtwa ngũrani na ina indo ngũrani. Ithaga rĩrĩa rĩekagĩrwo nĩ mũthuri ũrĩa we nĩ gĩtonga, ũrĩa we nĩ mũthĩnjĩri Ngai, rĩtagwo ngotho. Ithaga rĩu rĩtagwo ngotho, nake mũrĩkĩri agetwo kĩgotho, narĩo rĩtwa rĩu rĩa kĩgotho nĩ kuga mũthĩnjĩri Ngai. Na kĩgotho tũngĩtua kwenjera kĩrĩra, tugaga mũthuri ũrĩa mwene mũciĩrĩ nĩ mũthuri ũrĩa tũngiuga nĩwe kĩgotho na nĩwe mũthĩnjĩri Ngai thĩiniĩ wa mũciĩ wake. Ũguo nĩ kuga mũndũ angĩkorwo nĩ kũrĩ igongona rĩrendwo rĩa Ngai, nĩ kũrĩ igongona rĩa ũngai rĩrendwo gwaku mũciĩ, kũringana na mũtaratara wa Mũgĩkũyũ, nyakeru atanoka gũtirĩ mũndũ wathiaga kũruta igongona rĩa gũthaitha Ngai kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ, mũndũ arĩ mũthĩnjĩri Ngai wa gwake. Na kwoguo rĩ, kũngĩkinya atĩ we nĩ wagĩte kĩrĩra kĩa ũrĩa ũngĩruta igongona rĩa ũngai gwaku rĩ, wagĩaga na mũtonyi kana mũgũtari wa nyũmba yanyu. Either akorwo nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire magongona, either akorwo nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire kĩrĩra, agoka nĩgetha agũkinyũkithie makinya ma ũrĩa ũgũthaithana. Na kwoguo rĩ, ithuothe tũrĩ igotho, ithuothe tũrĩ athĩnjĩri Ngai, marĩ ikĩro cirĩ ngũrani thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Naguo thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rũgayanĩtie mũno andũ. Kwa mũhiano nĩ rũgayanĩtie na marũngo na marĩtwa, na nĩkĩo tũgĩaga njama cirĩ ngũrani. Tũkagĩa na njama ya kĩng'ore, tũkagĩa na njama ya nyũmba, tũkagĩa na njama ya mũhĩrĩga, tũkagĩa na njama ya nake, tũkagĩa njama ya atumia, ũguo ikagĩa ngũrani. Ũguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa anake aya aitũ, hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa athuri aya aitũ, nĩ monwo nao mena mathaga mehumbĩte kana meyohete icoka-inĩ ciao rĩ, nĩ kĩĩ tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wao? Tũkoragwo tũkĩaria tuge onao icoka ciao itiagĩte gũkorwo ciĩkĩrĩtwo indo iria ciĩ ciothe. Na tondũ nĩma nĩ mekĩrĩte indo icio ciothe icio makĩgemetie nacio rĩ, nĩ harĩ ngũrani ya kĩrĩa megemetie nakĩo na kĩrĩa mũthuri ũngĩ egemetie nakĩo. Na kwoguo rĩ, hatarĩ nganja ona kana njiriri, ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai, ũrĩa wĩgemetie na gĩcoka kĩrĩa rĩ, etwo mũthĩnjĩri Ngai hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩkanĩro gĩokire kũgarũrwo na rũthiomi rwa Gĩkũyũ rĩ, hakĩgĩa na ngucanio nene mũno, tondũ nĩ kuoĩkaine atĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ mũruti wa igongona, nao moka moiga atĩ gũtirĩ mũruti wa igongona, gũtirĩ igongona rĩkwendekana, tondũ igongona nĩ rĩrutirwo rĩmwe mũtharaba-inĩ. Na kwoguo gũkĩanjĩrĩria kũgucanĩrio rĩtwa rĩrĩa rĩa mũthĩnjĩri Ngai. Haha nĩho mũthuri mũtigairĩ tũtangĩenda kũriganĩrwo wĩtagwo Bildad Kagia aririe na ndahĩndĩ akariganĩra, aririe ũhoro wa rĩtwa rĩu rĩa mũthĩnjĩri Ngai, akĩaria ũhoro wa rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ, akĩũria nĩkĩ gĩatũma andũ aya metĩkĩrio matuĩke a kũgarũra kĩrĩkanĩro gĩkĩ, matwandĩkĩre kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ nao ti a Gĩkũyũ. Nĩ andũ anini mũno moĩ atĩ kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ gĩtiandĩkirwo nĩ Gĩkũyũ, gĩandĩkirwo nĩ athũngũ arĩa merutĩte Gĩkũyũ, andũ ta Athambaru, andũ ta mũndũ ũgwĩtwo Rike. Mũndũ ũgwĩtwo Rike nĩ amwe ma arĩa makĩandĩkĩte na andũ kĩrĩkanĩro kĩu gitũ. Kwoguo ũhoro wĩgiĩ mũthĩnjĩri Ngai ũgĩũka ũkĩgarũrũka o rĩmwe. Kwoguo we ũkĩoya ithaga atĩ nĩ rĩa mũthĩnjĩri Ngai rĩ, ũkuoya ithaga woe rĩithaga rĩa a priest, whereas ithaga rĩrĩa nĩ rĩa mwene mũciĩ.
koguo kigotho ni mwena mucii thini wa ruri rwa gikuyu gutiri andu matekagira mathaga mao icokaine ona atumia ni makorona mathaga mao mekirite guku na ithe witu to no wegu tuheka nyari ni turi kinya twanjiririe gwetha mathaga mau tukamuonia riri nirio ithaga riari akagirwo ni mwanake riri nirio ithaga riari akagirwo ni muthuri na ni ngwiciria mureke tutiri here hau mungirondo ni ngai mwendo ni andu na mwendo ni indo ngatho cia mwanya.